Mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa ira nĩguo mũtino ũyũ ũrahanĩkire mwena wa Ndenderu barabara-inĩ ya kuma Rwaka gũthiĩ Limuru. Mũrurumo mũnene nĩguo ũrambĩrĩirie kũiguĩka mbere ya aira gũkũrana nĩ ngari mũthemba wa rori iratete mwerekera na gũkomera ngari 13 cia andũ kĩũmbe na ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ na hau andũ marakua na angĩ maragurara. Ithuĩ twaigua mũripũko twĩ hau o rĩrĩ twaingĩra twetia cai, ithuĩ kuma ĩ nĩguo tuona rũkũngũ, twarora ĩ tuona ngari imwe iraikio kando na rori ĩhĩtũkĩte. Niĩ nyuma wa mbere gũkinya hau rĩrĩa tuona nĩ ngari ndambia kuga mbu, nĩguo rĩu nao andũ moka moka ngari ĩrĩa ndakora ya mbere ĩ ndakora arĩa mauma ho mbere nĩ mekumĩte no he cũcũ ũgũkomete hau. Famĩlĩ ya Stephen Kamau kuma mwena wa Kĩamwangi Gatũndũ South marokire gũkorwo nĩ riboti ya kĩeha kĩroko kĩa ũmũthĩ ya atĩ amwe a arĩa marakuire mũtino-inĩ ũcio ana ao nĩ a kuma famĩlĩ-inĩ ĩyo arĩa maraumĩte Nyahururu gũcerera mũrũ wa ithe. Gatagatĩ ka acio marakuire ana harĩ na mwana mũnini. Nawalea na tabu na sasa wanaenda wanikawacha, wakanaambia huyu mmoja napeleka kisiku hospitali huko Kikuyu miaka 2.5 akanipeleka. Sasa mimi iko na tabu kwa maana huyu mtoto wangu ni yeye mwenye kunipeleka hospitali. Ũmwe wa ariũ a nyina ũrĩa ũratwarithagia ngari ĩrĩa ĩramakuĩte nĩ arahonokire gĩkuũ no akomete thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa arerĩkana arĩ o hatĩka-inĩ. Kũringana na rũhonge rwa kũramata barabara NTSA, ngari ĩyo ĩrĩa nĩyo ĩratabanirie mũtino ũcio ĩrarĩ ya gũkua mũthanga no ndĩrarĩ na marũa ma kuonania atĩ nĩ ĩkĩtwo ũthũrimi na ĩkaheo marũa ma gwĩtĩkĩrio kũruta wĩra ũcio. Angĩ arĩa marahonokire mũtino-inĩ ũcio makomete thibitarĩ-inĩ wa Kiambu Level 4 na ndagĩtarĩ marauga matirĩ hatĩka-inĩ nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.